Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩra haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu thutha wa Samido gũposti mbica cia mwana wake ũrĩa gĩkoragwo na Idi ndĩritũ mũno ũrĩa wa USA, he mbica yatigire angĩ na kĩmako mũno, to nĩ gwa kahinda reke njuge maikarĩte matagũposti mbica yao hamwe. No mbica ĩrakĩonekana me hamwe na kana kao ka kahĩĩ karĩa karekagĩrwo birthday na Ndĩritũ hamwe na Samido. No rĩu mawoni ma andũ nĩmacangĩire mũno makiuga Idi is so wise woman. After Samido went to USA, Idi never posted anything, but Samido amepost wakiwa USA, makĩmĩra happy birthday gwĩ kahĩĩ kau ũguo. Nancy auga atĩrĩrĩ, Samido on the right track, feeling happy with million others. Doti Dorcas akauga atĩrĩrĩ, kuna pika nimeona ikabidi nirudie hii video mara tatu. Ni video ndĩragĩkwĩra kana mbica ĩyo ndĩragĩkwĩra makĩhũrĩtwo me hamwe mũno thutha wa kahinda karaya we tũtirĩ twakĩona mbica yao me hamwe, no ĩyo nĩragĩcangire nĩ thutha wa birthday ya Michael, kahĩĩ gaka kao kendwa mũno. Rĩu mawoni ma andũ nĩ ngũrani mũno makĩmaisha happy birthday. Tũrona tongi haha rĩtwo Susanna aramwĩra atĩrĩrĩ, oh wow, this is beautiful Mike, a photocopy of his dad, happy birthday Samido Junior, original Mũchoki. Ĩrakĩigua andũ makĩhũrĩtwo nĩ gĩkeno, oh mama, no ũkĩona maũndũ no maragĩthiĩ wega kũringana na nothing but prayer. Kamũni ĩkĩhingaga na ĩgathiĩ ũrĩa marakĩenda, tondũ aingĩ mawicaga Samido na Idi Ndĩritũ gũgĩcokanwo, tondũ nĩ gĩkeno kĩa andũ aingĩ mũno thutha wao gũkĩoyana na Karĩ Nyamũ ũrĩa andũ aingĩ matakĩendete, amu nĩ gũkĩrĩ arĩa makĩendete couple ya Karĩ na Samido, no majority ĩgakorwo ĩkĩendete ĩno ya Idi Ndĩritũ. Mawoni nĩ maingĩ mũno kumana na mbica icio kana video yagĩtuĩka ya kũrekererio nĩ Samido mũtambo-inĩ wake wa TikTok official Mũchoki. Rĩu no happy birthday Junior Samido arakĩwicirwo harĩa thutha wake gũgĩtuĩka mũndũ mũnene, amu ciana ciakiumagara nĩ ciragĩkũra na ihenya mũno. Tũkĩwish Michael happy birthday na matukũ maingĩ agĩtindigo gũkũra o wega. Kuma Mĩaki na Mĩmbi nĩ twaumagara.